Kaĩ ngũhĩtĩirie ma tondũ ũtarenda kũnjarĩria? Rĩu Mumbi ndeto ciakwa itigũkoniĩ ona harĩa hanini. There's nothing to do with it. Waigua? Ndĩrona ndũrenda. We tukaria we baki hapo. Ni sawa daddy, lakini nĩ ndauga. Ah, Mumbi please, no rĩu nĩ ũranĩirĩtĩtie. Kĩndĩ ndirakwĩra it has nothing to do with you, nĩ ũraigua? Kaĩ njĩkĩte daddy atĩa tondũ atarenda kwaria na niĩ? Korwo ciana nĩ icokagia ũndama, ingĩigua meretie Mũmbi agaikara thĩ ingĩkena. Haha nĩ ta kũrota ndĩrarota. Rĩu tiga ngwĩre atĩrĩ ng'ino wa irimũ. Ũrĩre kana ũrege kũrĩra, niĩ kĩrĩa ndĩna bata nakĩo nĩ answer. Hakuna kitu kingine niko na haja nayo. Daddy, ndĩrenda maũndũmĩre mbeca cia kibikibi. Rudi nyumbani ukalale, wacha kunisumbua. Ah. Ndeto ici ngwĩka atĩa? Ngai Mũmbi Mwathani, ciheana Ngai wakwa Ngai. Nĩ ta kĩũndũ ta ũcio niĩ ona ndĩ mũkorwo mũkĩaranĩria wiki mũkanina wiki ng'ima mũtekwaranĩria na mwĩ nyũmba ĩmwe. Mũmbi, wacha kuweza Tiga athiĩ kũrĩa arathiĩ. Rĩu nĩ kĩĩ makothema? Please, no tige kurira. Nyamaza, nyamaza, nyamaza Mungu. I love you. Si am your aunt. Karava njimbarie na daddy. Simama tu hapo niende niongee na daddy. Hii. Akaukira ukira ati gugukuithia guna. We no wamenya ndeto tiga ndeto nyingĩ rĩu nĩ ũguo. Ũguo nĩguo Sawa, kũbana. tiga. Nyukwa ya bauki na auka. Umwire akwire thoguo nu. Mũmbi. Mũmbi. Mũmbi, kwa nini unanitesa nikiteseka? Uwe na thimũ. Ngai, oya thimũ Mũmbi ma. Rĩu akĩaga kũnjoera thimũ rĩ, sasa si lazima tutasolve. Ah. Rĩu nĩ kĩĩ kĩũruma? Kai. Ngũgĩkũruta kũ? Rĩu makothe ma Ngai rĩ. Rĩu ũreciria atĩa kũrĩa ũrĩ? Ngai aki nĩ ũkũnjoera thimũ ma. Ngai ndũnjoere ma Mwathani. No akĩaga kũnjoera thimũ rĩ, ngũgĩka atĩa ma? Rĩu wanjikĩria moko rĩ, ũyũ nake nĩ Mũmbi. Nĩ ngũgĩtinangia. What do I do? Ngai ndũnjiguĩre tha ma. Ngai thank you. Oh, at least nĩ arũa. Ngai, na ndũkanume ma. Alo, okay, ũyũ, thank you ona nĩ kũhũra ma. Ngai, ui, ah, ah, tiga kũnegena, tiga kwamba kũnegena. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ta imagine Mũmbi tuma saruni. Rĩu rĩ, ona ndĩramwarĩria ona twĩ saruni ndakũnjaragĩria. Kwanza hwaĩ ndĩronire agĩcora tũkobini karatathi-inĩ ka mbuku. Rĩu rĩ, ũrĩa rĩu oka ateng'erete andiga ndarenda nginya ona kũnyona anga kĩ, rĩu ndamwetha compound-inĩ aga. Rĩu rĩ, ngaima ndũke makothe matũmwethe. Ũkatuma please iga iga maũndũ macio othe maũke twethe mwana ma. Ona ũngĩkĩigua ndarĩ wega ũtangĩgĩkena ona kũrĩ o ũguo. Okay. Please. Ngai mathengio ma ũka tu. Sawa i. At least. Ndauga ndikwĩyũraga na ndikwĩyũraga na ndikwĩyũraga ndikwĩyũraga. I must face the life. I'm a strong woman. Ngai mwathani ndũroroie ngoro ya makothe ma Ngai amenye mwana ti gũciara mwana nĩ kũrera na nĩguo arutĩte wĩra mũingĩ ma mwana ũyũ mũnyite ngoro ũmuonie amenye atĩ mwana ti gũciara mwana nĩ kũrera njiguĩra tha mwathani. Mũmbi uma kũna nĩ gũkwetha ngũkwetha ũguo ndagwetha. Mama mbũtige ũhoro ũcio wa kũnjĩra nĩ ũkũnjethaga. Nĩkĩ kĩũru nawe mũmbi ma? Kaĩ ũhoro ũyũ ũrathiĩ atĩa niĩ na ndiraerewa na ndũrenda kũnjĩra. Arabu nginya ũrĩa aunty Njoki aranjĩrire mam, karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere? Tigana na maũndũ maingĩ ũrĩa mũmbi. Ũmũthĩ kana rũciũ ngũkorwo ngũhete ũhoro gĩtaũ. Wanyita? Mam ũtinda ũkĩnjĩra ũmũthĩ kana rũciũ na ndũnjĩraga, niĩ ndĩrenda ũnjĩre. Ũmũthĩ nĩrĩo mũico ũkũrara ũguo. Karĩ kĩ kĩu ndaigua mam? Ũtige thoguo nĩ thoguo nĩ arahũra. Ĩ makothe aya ingĩra rĩrĩ ingĩra na gacĩra kau ĩ nĩko maingagĩrĩra. Ĩtũtikĩrĩ gũkũ kwa Aniko kĩnyũmba gĩkĩ mataikaraga. Ratũheire cabi tũikarage gũkũ. Ĩ sawa ingĩra. Arabu mam karĩ kĩ kĩu ndaigua ũkĩaria na itoĩ kana nĩ thimũ ũkwaragia nayo kana nĩ kũina ũkũinaga ũkiugaga atĩ mwana ti kũreranga mwana nĩ kĩanga atĩa. Ũcio no mũkorogo. No kĩongo gĩakwa gĩtirĩ handũ hega. Mam tiga kũnjĩra mũkorogo, niĩ ndĩrona hena ũndũ ũrathiĩ na mbere na ndũrenda kũnjĩra. Nĩ mũthako ũrĩkũ ũrathakĩra? Nũmbĩraga mũmbi aũrĩte na kĩono. Amba ũtige kũnegena. Kwani huyu ni nani? Wana nduki na ngoma nawe wewe. Chande Ukambenia mumbi ni wa ora ni kumbuke. Tiga gũkoka haha. Kaĩ Ungimbita ati mumbi ni mũru. Mumbi What's wrong with you? woka. Oka ũguo Uyu ndagĩka. niguo mũtego wa kũndeta tha. Uyu ti mumbi ni kĩruru gĩake. Eti ndigi Thĩna. rĩu ingĩkũheneria kĩ? Ti mumbi ti hĩndĩ woka. Aki okay. Rĩu rĩ, haya at least fortune ah makothe. Makothe. Makothe tiga gũthiĩ ma. He ngiri ithano ma ndĩna thĩna ndĩnaguo. Makothe. Aki tiga gũthiĩ ma. Okay, rĩu rĩ. Sincerely ndingĩgũthakĩra. He ngiri ithano tu ma ndĩna problem tondũ ndĩratigire kandi o nyũmba. No ũrĩa wakumbĩra nĩ ngiri ithano ũrenda nĩ kĩthenya kũndutithia wana. Rĩu rĩ, Gwakuonaga nditĩte atĩa? rĩu no gũkwĩra ũma atĩ mũmbi ndoka ndamwethaga nĩ hĩndĩ wakoroka. Mumbi nĩ ngiri ithano. Kama ni pesa unasema unasema ni pesa. Sincerely rĩu rĩ niĩ Kwani korwo no wavũra thimũ ambĩra nĩ ngiri ithano nĩ kwa ũraiguĩte nĩ ngĩaraga gũtũmĩra? Ahana si hivyo makothe. Ngũmwethaga nginya na gũkũ mũgũnda. Nditĩte mũno ngũmwethaga arabu auma kũ. Shika. Thiĩ ũrute yo no ũrute ngiri igana. Tondũ wenda kũruta ngiri magana maĩrĩ ũrute. Sincerely I don't want anything more. Ndikwenda mbeca nyingĩ gũkĩra ngiri ithano. Thiĩ ũrute na ciaku nĩ wamenya nĩ mbia ũrarĩ na thĩna nacio. Na ndũkambĩta wakorwo nĩ mbia ũkwendaga afadhali ungeniambia. Rĩu ni ingi Daddy. Aca mwathani kai ko kunguithiria mwana makothe ni kai kai mwathani makothe. Ndikanthĩnie rĩngĩ niĩ. Pole mama. Pole mama. Pole. Pole. Wachana na yeye. Pole. Wacha kulia. Mamu kari kinda nĩaranjĩkania ũguo. Wacha chana hiyo ifike hapo. Endi kwĩria ũhoro nĩ ngũkũhe. Ndũkabake. Ate wanja wetu. Nĩ ata kasi? Ai nĩ ndĩ na thĩna kuco. Kana wacera gũkũ? Kana ndĩratũmanĩrĩtwo nĩ nyina wa Wairimũ ambĩra mbũke. Ya. Wambũrĩre thimũ actually. Okay, nĩ ũramenyire ũhoro wa mai gũkũ kana? Nĩ ũrambĩrire mena gũkũ kwango. Okay. Kworwo nĩ kombwekete na vinya ũguo nĩ kĩthai. Kũ vandũ mũtũrĩre ũkinyaga rĩmwe ũgekarĩra mũndũ lakini ngĩtũka kwĩna thĩna niĩ nĩ mũgima. Ai. Ana gũtarĩ kwega mũndũ nĩ wĩcimaithagia naku. Ii waindo waguo. Ii otherwise nĩ wa gũkũ. Ii ngori gũkũ kwango nĩkuo gwatigirwo kũvana naye atĩa by the way. Nginya mĩgũnda agĩtiga ũguo ĩvana kĩthaka kĩtheri. Ya. Nĩguo nĩkĩo ũrarenganĩre cabi gwĩkarwo gũkũ. No mũndũ ndacaragia kamũndũ gakwa gakamũcengacengagĩra. Kwanza Kũmũtheragĩria. Na gũkũ ndarĩ ũrĩa gwĩkarie. Kuna kaa mbaya sana. Kaba angĩacaririe kamũndũ. Ii otherwise kana nenda kumĩra. No ndeto kwa irathiĩte mbĩra thai. Anga ona ndeto nĩ igũkinyĩrĩte anga ndeto mũtimanaga. Ae mbu makiumana irio nĩ maumanaga ngũtũ. Rĩu ĩ tondũ thiĩte kuona nyina wa Irimũ. Kagũre nĩ agũkũba ndeto ciothe tiga kũmaka. Njoki nĩ ũrambĩrire. Ũguo ndeto nĩ mũrakinyĩrio biũ nĩ Njoki. Nĩ Njoki ũrambĩrire. Aya, you're not serious. Ii no natiga mami vau akĩthekagithia mamu wenyu. Oh, mami wakwa? Ii. Akiuga O ũrĩa athekaga? Akĩthekemaga ndwĩci we. Oh, no ndũ nĩguo ũrĩa commentire nacio ciĩngĩ. Gũtirĩ ũndũ arauga no kũthekema. Akĩugagithia ĩ mwanjaria. Akĩthekaga gũtirĩ ũndũ arauga. Na menya naye mwĩre atĩ nĩ aranjaria. Lakini ndirenda mũneni. Akiugaga hiya ĩ mwanjaria. Bau nĩ bane. Iya otherwise nĩ wĩka ũguo? Mũthiĩ muonane. Tũkaranĩria. Twĩ vamwe tiga ndĩmbĩgua ũrĩa marauga. No problem. Thank you. Rĩu rĩ, pole. Ona ndũkamake ona atuĩka matharau rĩ. Ngai nĩ wagũtũkĩra. Umesikia? Ndũkamake. Usijali. Ngai nĩ wagũtũkĩra. Tiga kũrĩa, tiga kũrĩa. Nĩ Ngai. Ni wa Wairimũ. Nĩ ndũĩ gũkũ kũrathiĩ na mbere. Kwa Mũmbi ararĩrĩra ndũĩ. Rĩu rĩ Mũmbi rĩ, imagine Makothe amũribania bau ta ngũnia ya kĩrĩa. Akaribania mwana. Ndĩrakwĩra ũguo Kamamu nĩ ndũĩ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ma, tamenya Makothe rĩu abanie ta nyamũ. Nyina wa Wairimũ. Akarũkĩte ma. Kwa nyina wa Wairimũ gũkũ kũrathiĩ atĩa ngwe? Mam. Atĩrĩrĩ kwa atĩrĩrĩ. Hau riko ũthiĩ ũhiũhe gacai kau ke hau kanini. Ũtũhe mũndũ kanini kanini nawe kanini. Sawa. Ndũkamake Mũmbi maũndũ nĩ makũbua nĩwaigua mami? Maũndũ nĩ makwagĩra. Pole mamu ĩ. Pole. Pole pole mamu. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, mamũtũrĩre nĩ ũgarũrũkaga mũndũ na ũkagarũrũka. Niĩ marĩa nyonete ma ndakwa ndũngĩtĩkia. Niĩ reke ngwĩre marĩa nyonete. Wanja. Ndakwĩra ona korwo nĩ bunda nĩ gũkua ingĩkuĩte. Nĩ mwacemania na Makothe na njĩra ĩno? Twacemania na Makothe varia vakuvi na ngĩti na ambĩra araumĩte gũkũ. Kũrĩ ũndũ akwĩra? Ambĩra ndeto ni ndirenda nĩ Makothe nerirwe nĩ Njoki ndanamba ndeto nyingĩ. Makothe eka ũguo ĩ. Ona ithuĩ tumire saluni na Mũmbi. Mũmbi kuma hwaĩ ndaranjarĩria. Ndageria kũmwarĩria ndaranjarĩria angirĩire ki. Kwanza hwaĩ hwaĩ ndĩrona karatathi acorete mathandũkũ ma andũ aku, mathandũkũ ma andũ aku. Na ũrĩ kuona mũndũ akwambire gũcora mathandũkũ ma andũ aku rĩ, nĩ mũndũ ũra contemplate gũkua kana mũndũ ũngĩ gũkua. Rĩu rĩ, koguo maũndũ macio matiranjũka we. Nĩguo. Rĩu rĩ, nĩ tuma nake saluni rĩ, okire ateng'erete. Na ndagĩũka ndĩmumĩte thutha, ndĩmumĩte thutha. Ngĩti we nĩ aingĩrire ngĩti. Ũtukũ rĩu kaa ũmũthĩ? Mũthenya. O rĩu. Ndaingĩra haha. Ndathiũrũrũka gũkũ mũgũnda ndamwaga. Rĩu rĩ, ndagĩka ta ĩyo rĩ, rĩu ndauga atĩrĩ, rĩu ngwetha mwana kũ? Ndamũhũrĩra Makothe. Makothe. Makothe ndamũhũrĩra rĩa mbere rĩ, arega kuoya acoka ahũrĩra. Rĩu nĩguo ndĩmwĩrire oke anjethithie mwana. Nĩrĩo oka. Agĩũka rĩ, Mũmbi akorirwo oka niĩ ndiũĩ kũrĩa auma. Oka ikara thĩ hau. Koguo rĩu Makothe agĩũka rĩ, akorire mwana ha, augire atĩ nĩ kũmũceti ndĩramũceti. Reke Makothe anume. Akĩnjĩraga atĩ anga nĩ kũmũceti ndĩramũceti, ngũmwĩraga atĩ mwana nĩ orĩte nĩgetha oke, atĩ nĩwe ndĩrenda, atĩ anga kĩ anga kĩ anga kĩ. Ndamwĩra ndirĩ kũheneria andũ ĩ. We, no rĩrĩ ng'ino wa Wairimu. Amba ũtige. Nima marĩa ngereire. Ona akorwo mũndũ akoragwo arĩ mwĩhia rĩ, ti gũkiuga atĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ kĩrĩ nomo. Ndikananyita. Rĩu rĩ, nima ndiũĩ ũrĩa ngwĩka, rĩu gũkũ rĩu nĩwona ũrĩa maica marĩa tũraikara gũkũ, ni kũnoga kũrĩa nginya ona nogete hakiri ũrĩa ni kũnoga kũrĩa nogete. Nĩwona nginya ũrĩa hũrĩkĩte? Ndakwĩra nogete sincerely nginya ona hakiri. No rĩu ng'ino wa Wairimu ĩ, ndeto ino nĩraigua kweri kweri nĩ cia ũma. Rĩu rĩ, reke, reke, okay, reke njuge nĩ cia ma tondũ reke ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ni kũrĩ handũ ndahĩngĩkire tũrĩ o college. No rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ, macio nĩ maũndũ mathirire. Ndiũĩ wanyita? Haya, rĩu rĩ, reke twarie ũira wa ma onawe wĩ mũtumia. Nĩguo. No understand atĩrĩrĩ, mũtumia rĩmwe ndakoragwo na authority. Wona? Aya, maũndũ macio mothe ona mekĩrĩtwo gĩkabu-inĩ kĩmwe rĩ, ndikĩrĩ mũru atĩ ngakĩtuĩka nĩ ndathũka ũguo mũno. No rĩu rĩ, niĩ ona macio timo ngũgwĩtagĩra. Niĩ ngũgwĩtaga nĩ ũndũ wa Njoki. Niĩ Njoki rĩ, namba yake ĩtiũkaga namba njega. Njoki akoragwo ahana mũgũrũki na niĩ ndiũĩ ũrĩa ndiũĩ kana nĩguo tũkoragana na Njoki one day. To rĩu Njoki rĩ, Mũraganĩre ndwĩ na Njoki. Amba Njoki, wa mbere Njoki nda appreciate atĩ nĩndahikire kwao. Njoki nda appreciate atĩ Makothe nĩ mũthuri wakwa mũico. Wanyita? Njoki nĩ akiraga ũguo ageciria karota ageciria atĩ nĩ tũgatigana na Mako. Na nĩ njũĩ nginya ona ta rĩu ona akenete mũno tondũ nĩ araigua nĩ tũ separate no kũu no kwa kahinda kanini njũĩ Ngai nĩ wa gũteithia. Rĩu rĩ, Njoki mũthenya ũrĩa tũraumire kwa Makothe rĩ, macemania na Mũmbi rĩ, nĩ aramwĩrire atĩa? Atĩ thiĩ ũrie maitũ guo thoguo nũ. Ciugo ta icio rĩ, na maciugo ta icio we no wĩre mwana, mwana ũkĩmenya nĩ mwana ũgimarĩte, na mwana ũcio nĩ ũkũmũthũkĩria rĩu maica make hakiri ciake. Niĩ ndĩrenda gũgũteithia ngwĩre atĩrĩrĩ, ũthiĩ, ndĩrenda gũgũtũma kũrĩ Njoki. Tondũ niĩ Ũndũme kũrĩ tũtingĩaria Njoki. nake. Ngũtũme kũrĩ Njoki, ũmwĩre tafadhali atige gũkinya raini ciakwa. Nĩ atige gũthũkĩria mũciĩ, nĩ amenye ũhoro wa gwake. Na nĩwonaga Njoki nĩ ta mũgũrũki, gwake nĩ aremirwo. Mũthuri wake rĩ, aikaraga akĩmũteaga akĩmwĩkaga atĩ nginya rĩu ndĩraigua nĩ maratiganire. Mwĩre atigane na maũndũ makwa, rĩrĩa atige kũingĩra ciana ciakwa please. Rĩu niĩ thiĩ nganie Njoki. Ĩni. Ndeto ĩno ng'ino wa Wairimu ĩ, nĩ ũndũ ũrauga ngethi nganie Njoki ĩ, na Makothe aĩ thakame yetũ ĩ, ndĩrona we anawe nĩ wavĩtirie. Atĩ? Wĩ mũvĩtie ng'ino wa Wairimu nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Ngwĩrie niĩ ndirauga atĩ ndĩ mwega. No ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nginya onawe rĩ, no ũvĩngĩke. Gũti mũndũ ũtangĩvĩngĩka. No rĩrĩ, ng'ino wa Wairimu, rĩu niĩ ũrenda nũngame na mwena waku twĩngĩrĩre Njoki, tiguo? Nĩ mũkanie kuga ũma na nĩguo ndeto icio nĩguo ivana na nawe nĩ wetĩkĩra nĩguo. Rĩu we Rĩu ũrenda niĩ thiĩ mĩngĩrĩre Njoki na nawe nĩ ũrona wĩ mũvĩtu ng'ino wa Ndanjĩra Wairimu. atĩrĩrĩ, Nĩ ũndũ ũira wa kũreta ma nĩ mwana anene. mũciĩ ta ũyũ. Vandũ vau nĩ Ndakũria ndĩrona nĩ atĩrĩrĩ, mwega. korona no we rĩ, ũngĩekire atĩa? Njoki ti Amba ũtige. mũvĩtio. Atĩ Njoki ti mũvĩtio? Ai, Njoki ti mũvĩtio. Koguo Wanangĩte nĩ onawe ũhanaga oho, kumbe onawe ndũraga ngũtrustĩte no ũhana o Njoki? Aca, no wanangĩte nĩ nĩ ici rĩu ĩkĩre iratũ rĩ cietũ. Makothe aĩ my cousin nĩ ta my brother. Nundu turereretwo mucii umwe nja imwe na tukengirana muno muno murerereri wetu. Koguo anatu tutingitikira kuona kwa makothe gutai kwega. No, ndĩrakĩenda Kaba gũkwĩra uguo atĩ- njoki ara kaba uguo njoki araririe. Basi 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 reke ngwire. Ni heshima mtanipatia. Ndingirugama ati makothe ati gwake kuthuke turoretie uguo ati tukunje njara turori twirorere kwa makothe gutukithuka ivitia riri no nginya rithondekwe nyuma wa irimu. Kumbe ona ukoragwo ũrĩa ũngĩkorwo ũhana njoki we ũhana njoki Ai, mũcene. nyuma wa irimu ti amba utu we. Tamenya ndiramenyaga ũrĩ trita kĩthemba kĩu. Aca. Kumbe ona na njoki nĩ tũhũ. Nyina wa irimu roria. Ti ũhoro wa kũnjĩra Ndeto roria. cie methari guti mundu utacionaga. Ino Ndĩrenda ndeto kwĩra riu. atĩrĩrĩ, nginya onawe nĩ njũĩ wanethera makothe mũtumia. Ndeto ta ino nĩ ndeto cia gukirira. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũgũkĩigua ũguo makothe no break arĩte please no tũgũcokana. Ũrenda twĩkare thĩ? Let me tell you, ni mũtikũndica na mũgaconoka ũguo mũkĩnyona back gwa makothe. Tutuconoka nundu wa Ndakwĩra rĩ no ndeto ino no itirahĩtũka. nginya ciarĩrĩrue na no nginya irũngwe. Nĩ nyuma kwaria. Na ndũgetue atĩ ndũĩ mũvĩtiu. Ndiagũtrustĩte kumbe onawe ũrĩ o tũhũ ũgĩko kĩtheri. Nyina wa irimũ nĩ icũvĩtagĩria kũ we wendaga kũthithĩrĩra maũndũ maku na kũmarũgarũngia ũguo kũmarũgarũngia ũguo kũmarũgarũngia ũguo nĩguo matecanĩrue nũkwĩthanga nyina wa Basi gĩthikĩrĩrie ndeto icio ciothe ndakũhe rĩ, gĩthiĩ FM ũthiĩ ũkaheane. Thiĩ kũ tĩ thiĩ gũkũ ndiku Ndũthiĩ ũkaheane. Tĩ Thiĩ ũkaheane, thiĩ thiĩ ũkaheane ndeto ciĩna njoki gũti mũndũ ũtakũmenya tiga gũtinda Rĩu ona tiga kwaria ũhoro wa njoki wendagio harĩa usipende Watiga we ũrahikagio 50 kaba harĩa. niĩ nĩrathikagua nĩ arũme 50 ĩ gũkĩra we wĩ gwaku na wĩna ciana cia nja. Rĩu ndakwĩra let me tell you, mũkũigua ũguo ciana nĩ cia makothe. Ĩvĩtia ĩvĩtia rĩaku ndũngĩrĩtĩkĩra nyina wa mairimũ nũndũ wa Tieta rĩrĩ, kũrĩ wendaga kũ- inyuĩ wendaga kũthithĩrĩra ĩvĩtia rĩaku na Njoki ũcio njoki ũcio tũ- ũthithagĩrĩra ĩvĩtia rĩaku na irumi nyina wa Nĩkĩ wairimũ. kĩu ndĩraigua Ndaku- auntie akiuga? Nĩ aya atĩrĩrĩ, aya matũraga meciragia atĩ ni atĩ ni ndikoragwo ndĩ rightful rĩrĩa Ai, gũkorwo aca. kũrĩ kwa Nyina wa kwa Wairimũ tiga Makothe. ngwĩre. Aya matiendaga nginya kwanza marakaraga mũno kũigua atĩ ndahikirio nĩ makothe. Auntie, tũtiendaga ũhiki. Matiendaga. Auntie, Tũtiendaga ũthikwe nĩ makothe twendaga makothe atũthikie. yani Then what ũngĩkũhe then mum ũragĩũkĩra stress. kũ? Stress ya andũ ĩmũmbi. Mam reke ngĩgĩkwĩre tondũ ndaigua auntie okire gũkũ gũkũruma. Yes. Nĩwaririkana Wairimũ rĩrĩa gwatuĩkaga sijui mathiĩ Nairobi? Eh. Gũtirĩ Nairobi mathire na auntie. Marĩ kũ? Mũmbi kira. Gũtirĩ Nairobi yathirwo. Ũka- Tiana wĩithi, tiana. Mam gũtirĩ Tiga Nairobi gũthũkĩrĩria yathirwo. ũhoro Mũmbi. Auntie etheire Wairimũ gĩ-sponsor na gũkũ Nĩ nwambuka kĩrũngũ ya. Ngai ndũkaje mũthũkĩrie mwana. Andũ agima makĩaria Mũmbi. Mwana gwakiraga. Mũmbi Mwagua. mũmbi rĩkia, Andũ mũmbi agima rĩkia. makĩaria mwana gwakira. Kira. Thikĩrĩria. Achana mũndũ. Mam, Mam, alafu we nwaririkana hĩndĩ ĩrĩa No, ahũragĩra no, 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 thimũ cia ũtukũ. Eh. Imagine anjĩraga story cia gĩthuri kĩrĩa kĩna gũkũ rũgongo. Nona Mũmbi, Kĩrĩa kĩ ngari. nona Mũmbi, Ĩrĩkũ? nona Mũmbi nĩ watutirie nyina wa Wairimũ na tũkũtũkũ na kũigĩrĩra andũ mabeni. Nyita. Mũmbi andũ agima makĩaria mwana gwakiraga. Nĩ ndĩ ũrarĩrĩria tha rĩu. Ndingĩkira no nginya njĩre mamu ma ũrĩa Niĩ nĩ mũndũ wangũcarĩria mũthuri. ndũngĩruma mamu kĩiguaga. Mam, Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, ona mũthenya mũthenya ũcio rĩ, kĩo tano ngiri ciakwa 23 ciorire. Niĩ Mam, reke niĩ ngĩgĩkwĩre thanda ma. kwa ngiri 23. Ndamua ngwĩre ma. Thiĩ, i. Nona auntie, Eh. ngiri icio 23. Mũmbi, Anjĩrire nĩoĩ Reke wĩna athiĩ. mbia. Mũmbi kira. Reke athiĩ. Mũmbi aca. Achana naye. Ici. Anjĩrire nĩoĩ wĩna Mũmbi mbia. kira roria ũguo. Njoe mbeca icio ciaku. Kwanja nĩ auntie wanjĩrire Mbana ndĩcioe gwacaria. tũgathiĩ Mũmbi nacio. ta mĩtugo wĩ nayo ti mĩega. Kwa kũgarũrũka we. Kwa kũgarũrũka we. Ndakwĩra ũthiĩ, ndakwĩra ũthiĩ. Shika takataka yako. Umiria. Thiĩre nyina wa Wairimũ. Shika Thiĩ. takataka yako. Kwenda Shika takataka kabisa. yako. Thiĩ. Nĩngũthiĩ. Ndakwĩra thiĩ. Ndakwĩra nĩngũthiĩ. Kabisa. Nĩngũthiĩ na ndeto icio no nginya ciarĩrwo nyina. Thiĩ. Mwana wakwa nĩngũthiĩ ndeto icio no nginya ciarĩrwo. Thiĩ na gũkũ gwitũ No nyina wa Wairimũ wende kana wĩkare ndeto icio no nginya ithiĩ mbere ti ũguo ũretwo bau ũguo. Thiĩ ũkĩheaga. Nĩ athiĩ. Thiĩ ũkĩheaga andũ a gũcuka. Imagine. Akĩanjethera sponsor na agethera Wairimũ witũ sponsor. Nona awanitakii mazuri. Rĩu nĩ nginya ciana ciakwa nĩ gũthũkĩria ciana ciakwa. Imagine, ma. Ĩti kũgũrũka. Hĩĩ. Ngai. Gĩthuri kĩu kwanja mamu ũngĩkĩona ma kĩihũire mbuĩ ona ndarigwo ingĩkĩrora atĩa kĩu ona nĩ gĩkũrũ nginya Nona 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 andũ aya wananitakia mabaya. No atĩrĩrĩ mamu, haha hena ũndũ ndaigua. Tigana macio waigua, tigana tukutuku ciao. Mam nĩ ndaigua na maũndũ maya ndĩrenda ũthererie nĩkĩ kĩu ndaigua auntie agĩkwĩra sijui atĩ kaba we arahikio Tigana- nĩ athuri 50 kũrĩ we atĩ anga wĩna ciana cia nja nĩkĩ Rĩu kĩu rĩ, mam? ni ngwĩrire atĩrĩrĩ rũciũ rĩ ngakũhe ũhoro wothe gĩtaũ. Sawa sawa? No nĩ marangũrũkia kĩongo na ndirenda na ndirenda. But rũciũ nĩ tũkaria. Rũciũ harĩ handũ tũgathiĩ. It might be even be a surprise to you. Ndũkamake. Maũndũ marĩa ũkamenya rũciũ rĩ, Nĩ ũgakena. Nĩ sawa Koguo mam, ndeto nĩ ngweterera. Koguo ndeto icio rĩ, reke ciambe ikinye hau, tũhorere, no rũciũ ũhoro wothe ũgakorwo ũrĩ metha-inĩ waku. Gũtirĩ ũndũ ũtakamenya. Nĩ Sawa sawa sawa. mam, so long as nĩ wani promise rũciũ nĩ tũkathiĩ na ũnjĩre ũhoro ũcio rĩ. Yes. Nĩ sawa, nĩ ngweterera. Sawa. Na rĩu ngũrie mam rĩ, mĩaka ĩyo yothe tũikarĩte rĩ, nĩkĩ ũtarĩ wanjĩra maũndũ maya? Na rĩu rĩ, na daddy nũ? Na etagwo atĩa tondũ no nyende kũmũmenya rĩtwa? Mũmbi, gĩkuũ kĩa nũgũ ngĩrĩ gũkinya rĩ, mĩtĩ yothe nĩ ĩtenderaga. Your father rĩ, eh? Aikaraga Mombasa. Na rĩu rĩ, ona korwo no we ĩ, ũngĩekire atĩa? Ũngĩekire atĩa? Ona unajua reke twarie ta atumia, yani woman to woman. Atĩ Mombasa? Aikaraga Mombasa. Na rĩu rĩ, in fact ona maikarĩte mũkawa ũyũ. Gũkũ mũkawa ũyũ? Ĩĩ ũyũ Mountain Breeze. Tondũ tondũ mena maũndũ kambuni yao ĩreka. Atĩrĩrĩ, eh? Nĩ ndagũthaitha atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wona ũrĩa thoguo atũikĩtie, ũrĩa Makothe atũikĩtie rĩ, atũrũgarũgĩtie ta gĩtheri rĩ, ndagũthaitha tu, ĩtĩkĩra mũthiĩ nake. Ũrĩkũ? Ũcio wĩ gũkũ kana Makothe? Kĩng'ori. Mam, niĩ njũĩ daddy nĩ Makothe. Rĩu ũrĩtinda ũkĩaria Makothe na nĩguo atũrũgarũgirie ta gĩtheri. Niĩ mam, ndagĩka ĩno ndĩracoka kwĩ daddy, ndirenda kũmenya na ndiramaka kana ngũthiĩ ahũre kana ngũthiĩ anjũrage. Mam, ndirĩ ndakwarĩria ũru. Nĩũĩ nĩ ngũhete gĩtĩo. No rĩrĩ mam, niĩ ndikũbuatana na mũndũ, mũndũ itoĩ. Niĩ njũĩ Makothe nĩwe daddy. Mam na nĩ ngwendete mũno, no rĩrĩ, ũguo ũranjĩra ma ta wĩĩkĩre iratũ-inĩ ciakwa. Niĩ ndĩ mũkinyu mũthia mam. Rĩu rĩ, korwo no we rĩ, ona we ũngĩagĩkire atĩa? Okay, mam ndirarega, nĩ ndĩrakũ understand. No rĩrĩ, ndauga niĩ ndirathiĩ na mũndũ itoĩ, na ndagĩka ĩno ndacoka kwĩ daddy. Niĩ mũndũ ũcio niĩ no ndĩmũ trust wĩ nake tondũ rĩrĩ, thakame nĩ nditũ kũrĩ maĩ. Na agũkwenda gũkĩra ũrĩa Makothe akwendete. Rĩu rĩ, ona nĩ tũraririe nake ira, tũrarĩkanĩra nĩ tũgũcemania nake haha. Atĩ oke tũcemanie? Ĩĩ. Halafu twacemania? At least twarie nawe nake. Twaria? Uima, ĩtĩkĩra tu gũthiĩ nake. Aroka tũcemanie nĩgetha tũthiĩ nake? Please. Mam, ndagĩka ĩno niĩ ndathiĩ kwĩ daddy na ndirathiĩ na kĩng'ori ũcio ũretanga kĩng'ori anga gũkua. Mũmbi. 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 Ah, ũka twarie Mũmbi. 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 Ũka twarie Mũmbi. Mũmbi ũka twarie. Mũmbi. Mũmbi. Ũka twarie. Yeah, Maggie Kagure, this is you. Kai nĩwe Kĩng'ori? 20 years later. Kai. You look beautiful. Ah, ui, thank you. Okay, nĩ wamenya ũyũ nĩ mwarigũ na akinya ona ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ, just a minute. Mũmbi. Mũmbi, ma, ma kwa wendi waku ma na Ngai ma. Kwa wendo waku biũ, reke twarie nake. Ta menya ũrĩa nĩwe baba waku. Ũrĩkũ? Ĩ ũyũ. Ũrĩa nĩwe daddy? Ta imagine ũcio nĩwe rĩu daddy waku. Ũcio nĩwe Mr. Kĩng'ori. Please. Sawa. Hi. Excuse me. Yes. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũguo mam anjĩra nĩ ma? Kaya kwĩra atĩa? Acha, tiga kũnjũria kaya njĩra atĩa. We ta njokeria ũrĩa ndĩrakũria, ũguo mam anjĩra nĩ ma? Oh yes. Acha mama, bo tigane na ngeithi please. We ta njokeria ũguo ndĩrakũria, ũguo mam anjĩra nĩ ma? Kawamwĩra atĩa? Nĩ ndamwĩrwo atĩrĩrĩ atĩ we nĩwe baba wake. Ũramũhenia nĩkĩ? Nĩ watatũhanaine. Mom. Nĩ ũrimũ kwa college ũtarĩ watiga kĩng'ori. I'm very excited. Ũratuĩka excited over what? Nĩkĩ Nĩ kaĩ ma kwĩna ũrĩa thĩna? ũnginyithĩtie mwaki. Nĩkĩ ningĩ? You've destroyed my life. No ndirikane mũndũ ũrĩa ũroragia atĩ Kagũre athire kũ? Ũrĩkũ ũcio? Makothe. Eh. No menya nĩwe ndahikĩire. Atĩ? Atĩ no kamwĩra atĩ anga wandigire ndĩna 1 month pregnant. We, we. Atĩ twĩ college. Kuma hĩndĩ ĩyo ni ona rĩu itakĩrĩ mũciĩ, we are displaced. Makothe nĩ your husband. Ĩni. Nĩguo ndamũheire ndeto nyingĩ ciakwa nawe. Ndakwĩra, I'm telling you, kuma hĩndĩ ĩyo nĩ anyingatire ndirĩ mũciĩ rĩngĩ. You have to do something. Way forward. Way forward rĩu ĩkĩrĩkũ? You have to do something. Ithuĩ tũrakoma nja. Rĩu ĩ, reke nyanjie kũ apologize nĩ ndagũtigire twĩ college. Ũhoro wa college tigana naguo. Reke tũmenyere what is current. Rĩu ũmũthĩ rĩu nĩrĩo gwĩ kũũru. Macio ma tene it's okay. Rĩu ũmũthĩ rĩu nĩrĩo gwĩ kũũru. How are you, my son? Iya, ũmĩrĩra kũ nawe? Ah, baba wakwa wĩ mwega. Ĩ kwega mũno. Ũtũrĩte atĩa? Ai, gũtirĩ thĩna. Ĩ. Ĩ twakuo. Ngatikana ũka kuona mũciĩ mũcerũ mwana. Iya, Iye? twakuo. Ha, nĩ nakena. Ĩ. Rĩrĩ nĩ boy ecokie. Niĩ ndũrĩte ndurĩtie ndu makothe kwaria ma. Ehe. Atĩ ma mũthenya ũmwe Ngai akaringa kĩama. Ehe. Iye? Waguo. Ngaona mwana wakwa akiuma gwake. Nakĩo nĩ kĩringe. Koguo kanĩra mũcogoca ngĩmwĩra nĩ wega. Ehe. Atĩ nĩ mwana wakwa wĩ gwake rĩu. Rĩu ĩ, Anga ũyũ ti Ngai we. Kũrare gũcokeria Ngai ngatho nĩkĩ makothe? Ngai tũcokeretie mũno tuwe. Ĩ. No no waguo lakini ngwĩraga gĩcagi kĩene nĩ tũkwana tũkĩnakaga gĩcagi. Nĩrenda gũkwĩra wĩ mũndũ mũrathime na nĩ ũma nĩnetĩkia. Ĩ. Ũreciria rĩu mũthenya ũrĩa Ngai akũbinga ndeto ĩno wĩkĩre ĩthigo ũguo ũcoke wĩkĩre kĩbingo kĩrĩa Ũguo nĩguo. kĩa ngaũra rĩ. Nĩnetĩkia. Ĩ otherwise. Atĩ na ma Ĩ. mũciĩ wĩ kavĩcĩ Ĩ. no nginya ũkavĩvua kĩongo. Ya, nĩguo kũgendaga. Nĩguo nona. Eh. Na nĩguo nĩ ũma. No lakini ona ũkĩnenda tũtũre icagi. Icagi ciene. Tangũkanie mwana wakwa. Eh. Kaba wĩ baku bai. Ĩ otherwise twakuo. Eh? Nĩguo. Aba aba bai ngũrani nene mũno na kwene. Karibu kwetu. Asante. Ĩ twakuo. Tũkwa kwĩna thĩna gũkũ kũbuĩte. Maũndũ nĩ mega. Nĩ nakena. Niĩ wakwa ngwendaga gũthambia ngari nyumĩre ya taũni. Karibu. Anga ona ndĩrona gakari kau no mawĩko ma mwathani. No waguo. Makothe ndwĩci ndirona ta ka ũramenya Ngai ũrĩa aragwĩka we. Niĩ gũtirĩ ũndũ ngararĩtie wa Ngai. Wĩna ma? Ndirĩ na ũndũ ngararĩtie. Nĩ wendete Ngai? Mũno, tũthiĩ. Tũthiĩ Karibu. kũ? Nyũmba. In fact, I'm so excited atĩ nĩtwaiguana. I'm also very happy. Nĩ ũrĩa ũkũndicĩte atĩ anga kĩanga tiguo nĩ maheni. I was just excited alafu ndikũmenya situation ũrĩa ĩrĩ. We reke tũtigane na macio. Tũngange ariũ njayo. Ĩ ma tene tũtigane namo. Matene tũtigane namo. Semina mũkarĩkia rĩ? Semina twarĩkia ũmũthĩ. Ũmũthĩ ũtukũ. Na tondũ ndĩrabangĩte yathira, I was supposed to travel to Mombasa tomorrow. Ah, no rĩu gũtiakĩa na change of plans. Ndingĩthiĩ tũtarĩ nawe. Wĩna mĩtugo Mombasa. Ĩni. Tunaenda na wewe. No rĩu sincerely ũrandigĩra ũ Makothe nĩ ũcio ũranjikĩirie moko. Na Mũmbi. Akisikuachi. Ah, na ndingĩtĩkĩra ndingĩtĩkĩra. Nĩ maũndũ marerehire ũrĩa marabataire mathiĩ. It is true. Makothe. Ĩĩ. Atĩ kana aiguire atĩa? Atĩ wandũ ĩ. Rĩu ũratheka nĩkĩ? Na nĩ mamu ndũkambĩre Njoki nĩ aragũkinyĩrie ndeto we goro. Gaka maimanaga nguto Makothe. Ya, eh. Kana ndũrendaga menye. Ndio cia mũciĩ tico mwana akorwo wĩ wa mũciĩ. Rĩu mamu atoguo ũraiguire rĩu. Hmm? Niĩ nĩronire tiga Mũmbi athiĩ kwĩthe. Ndeto cionthe wĩ mũbe. Nĩ meciria makwa nĩguo nĩroni. Eh. Ĩ nona tiga Atĩ atĩ kũthiĩ atĩa? Mũmbi athiĩ kwethe. Eh. Rĩu ũcirĩte ta mũthuri. Eh. Rĩu acira ta mũthuri biũ rĩu bau. Eh. Ka. Tika. Rĩu kuga ka nĩ kuga atĩa? Akwĩra ka. Atĩ ka. Ĩĩ ka. Mũmbi ndangiuma gũkũ. Mamu kwĩ ũndũ ũtaranyita. Nĩrakwĩra atĩrĩ, nĩramenyire thwa Mũmbi. Rĩu niĩ nakira nona na twaria na ng'ina. Tiga Mũmbi acoke kwethe. Athiĩ kwethe inwe wanethe agũkũ agũkũ witũ. Makothe tiga kũnjĩra ndeto itarandonyani. Koraria atĩa rĩu? Ũguo nauga. Mũmbi ndangiuma gũkũ Makothe ndũngĩnjiara. Ũndere. Atĩ rĩrĩa mwana athiĩ gũkinyanĩra nĩrĩo ũramwĩra aumagare. Gũtirĩ kwathiĩ ũguo. Number 2. Tiga ngũrie mamu. Number 2 amba ũnthikĩrĩrie. Mũciari wa mwana eh? Ti ũboro. Mũreri nĩ wa ũboro. We nĩ worerete mwana ũyũ kumagia barĩa aumĩte mbakagia barĩa akinyĩte. Tindie kwethe. Nakwĩra Mũmbi ndarauma gũkũ. Koka mamu tarĩrwo nĩ nĩ akwĩra. Makothe Mũmbi aciarwa wene. Akũra wene. Rĩrĩa tũkũgimara rĩu rĩu nĩrĩo ũrauga Makothe ndeto irĩkũ atĩ Mũmbi athiĩ. Tindie kwethe. Nakwĩra Mũmbi ndarauma gũkũ. Koka mamu tarĩrwo nĩ nĩ akwĩra. Na nakwĩra ũ atuĩke waku kana age gũtuĩka waku. Mũmbi ndarauma ava. Pana, vau mamu tũtira tũtie vamwe nawe. Rĩu nũkorwo ũtaranyita ũguo nĩrauga mamu. Na ti kwĩ ũndũ nĩaramũkire ngĩneciria. Niĩ nĩreciririe biũ biũ na nona tigathiĩ na nĩ ũrathiĩre ĩno ona tiko mai gũkwa na nyina. I'm very happy. I'm also very happy. No tũraga atĩa? Ũ niĩ nikumia twatigana ĩ karũgano gakwa nĩ karaihu. Ikĩtie atumia acio atatũ. Atatũ. Ngĩikia wa mbere akĩremwo nĩ kũgĩa ciana ngĩingata ngĩikia wa kerĩ na wa gatatũ. Timatagiaga ciana. Ĩni. What a coincidence. Rĩu rĩrĩa ndĩrakirire ũguo ngĩona ndĩrateceka na harĩ mũndũ wĩna mwana wakwa ĩ. Ndĩrateceka nĩkĩ? Rĩu ndĩrona kandiru kau nĩ kahĩa ũguo. Kahĩa ũguo na you are assured mwana nĩ waku. Ĩni nĩ ũcio na ndona kwanja tũhanaine mũno. Tũhanaine mũno. Ona Bible yugaga atĩrĩrĩ everything worketh for good. Na nĩ weka wega wandekera nĩ ũguo ndagwĩkire matharau that time. No warĩ o mũbango wa Ngai. In fact I loved you. I loved you too. I still love you. Okay, ingĩ suggest atĩrĩrĩ we ndũgetigĩre. Tũthiĩ o mũciĩ. Kwa Makothe? Ĩĩ. Nithiĩ nyũnganie nguo ciaku. Arĩ kuo? Ochana na yeye. Gũtikũrehe thĩna. Niĩ ndakĩnyingatire akĩrĩ na bata wakwa ũrĩ kũngĩ. Tũthiĩ niĩ njoe indo ciakwa. Tune irio ciakwa rĩ, tũcoke twarie na Mũmbi. Etĩkĩra rĩ, tũthiĩ nake. Arega rĩ, tũtigane nake. Nĩ tũkũmũ-convince. Tũkũgeria kũmũ-convince. Otherwise I'm very happy. I'm also very happy to join you once again. Ndũgatũme mbuga mbu. Rĩu nĩ kwa mamũraria atĩa tondũ ũmũthĩ Na kwĩra atĩrĩrĩ mũciĩ Ona nĩ ti kwa wĩce gũkũ. ũthũkagua nĩ arĩa aguo. Ona kanitha nĩ wĩce ũtuĩkaga ũthũkagua nĩ arĩa aguo. Kũu nĩ kuga atĩa rĩu? Kana uga atĩrĩrĩ mũciĩ waku Makothe nũthũkue nĩwe na matũ mau maku na metho maku na akiri ciaku nĩcio ikũthũkia mũciĩ waku. We nĩ worerete mwana ũyũ kumagia barĩa umĩte mbakagia barĩa akinyĩte. Hai. Nĩ ũma kana ti ũma? We ndirarega lakini hasa mamu vau vau nĩnarega. Tiga mathi. Niĩ singwendaga kũmenya from the horse's mouth. Rĩu nĩ kwa mamũraria atĩa tondũ ũmũthĩ Na kwĩra atĩrĩrĩ ĩno njĩra wanawothiĩ kwaguo. Ti kwa thoguo kwa baba. Eh, kwa baba waku. Tondũ gũkũ ndĩnĩte kwa baba wakwa. Gũkũ mbakĩte ngati kwa baba wakwa ngati kwa ngaire gũkũ. Makothe. Nyume thiĩte kũ kwa baba wakwa. Kũu ndĩrathiĩ kũ. Nĩguo wĩcĩ. Mũgũnda ũyũ ngati wa baba. Nĩguo wĩcĩ Makothe. Ngati baba wangaire aba. Nĩguo wĩcĩ gũkũ nĩ kwaguo. Hai. Kwangu mathiĩte kwa baba wakwa kwa ngau ndi kwa baba wakwa. Makothe. Hmm? Angate niĩ ngũciere. Niĩ sikatai. Nĩ ũma. Kaka nĩ avenania. Nĩ umĩte ndeno yakwa Makothe? Niĩ ndirarega mamu lakini tiga mũndũ athiĩ akorwo nĩ Na kwĩra ũ akorwo mũmbi no kũthiĩ onawe umagare ũthiĩ. Pana vau vau mami tutira tutie vamwe nawe. Tinirevenia. Kũkoragwo wĩ nthande Makothe. Kwa gũkũ thaguo kwa baba wakwa. Wenda ngũcokerere nginya maita megana nĩguo wĩgue. Hmm? Makothe. Watuĩkire nthande kumagia rĩ? Ũguo na nthande mami kwĩna ndeto ũraria ndaranyita ũrĩa ũrauga. Nĩ atĩa ũtaranyita? Kwa gũkũ thaguo kwa baba kwa kwa baba kwĩ kwĩngĩ kũ. Kwa gwĩ kwĩngĩ mbĩce kwa baba tiga gũkũ ndũrĩte ni. Eh. Katikĩ ũrangaire gũkũ. Eh. Kwa mami ũraria atĩa ũmũthĩ? We nĩ waratũma mbaria ndeto ndabati kwaria mirere nĩ ũndũ wa kũringia ndaka. Ndiarĩ ngakwĩra ndeto ino naĩ ngakira mirere no rĩu tondũ warimũ waku nĩguo ũratũma mbaria ndeto ino kũranthokora nĩkĩ we? Mũmbi. Agandia kwĩrĩ ũthiĩ biũ. Niĩ ndirathiĩ kũndũ ndadi We. nĩtoka wenda kũnjũraga We. ũnjũrage no ndirathiĩ Na kwĩra ũtigane na mwana we. Nĩ ndũraũria mwana. Ndũkamake, ndũgetigĩre. Ndũgetigĩre rĩngĩ. Ndũkarĩre rĩngĩ. Tindaka. Ngwĩte. Ngwĩte na nĩ mwo wĩ wa mũciĩ ũyũ. Gũkũ nĩkuo kwenyu. Nĩ waigua? Ĩĩ na ndũkaigue wĩna thĩna. Pole, pole mam. Porera. Porera mam. Gũkũ ndũkauma. Gũkũ nĩkuo kwenyu. Pole mam. Pole, ndũkarĩre. Usirie tena. Nyamaza. Nĩwona? Shush, gĩtuagwo Ka mathoroko matiendaga gũtuo ũguo. Mendaga gũtua mĩtĩ mĩraca matuĩrĩrĩtwo barĩa ng'ina rĩ. Nĩgetha ithoroko rĩu rĩatigwa rĩgwe rĩnane rĩnanaga mũno. Arabu kangũthomithie nyeni. Ino ĩ ũwĩtagwa mũkengeria. Na nĩ mwega mũno. Nĩguo ũteithagia andũ mĩrimũ ya mbevo, ya maru. Ici nacio o gũtukania tu na nyeni iria cingĩ. Nĩ ũrona ino nĩ mũkorĩvu. Tiga nguonie ke. Mũkorĩvu aya aba. Twauma kwĩ mũkengeria tũgendaga kwĩ mũkorĩvu. Ndũkagage gũtukania nyeni ino ĩ ciendaga gũtukanua mũkorĩvu tu na nyeni iria cingĩ. Nĩ ũrona ino ino ciĩtagwo managu. Managu namo nĩ mega mũno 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 mũno. Haya cũthĩrĩria ino cingĩ nacio. Ũũ nĩ mwanga. Ũũ naguo ũthondekaga nda. Ũyũ. Ngai shush. Nginya mũhogo no nyeni. Mũhogo nĩ nyeni mbega mũno no ndũgatue marĩa mana gũkũ nthĩ. Mũndũ ndekũrĩo nĩ nda. Ĩĩ nĩ ino nĩ mbega mũno ino. Ino nĩ ndawa ya nda. Mwanga ũtucagwa tũtũ twegũrũ. Githĩ ndũrona? Gaka kegũrũ. Nako nĩ kega mũno. Wona wamenyera kũrugaga ũguo mamu, ũkorwo wĩ mwongia ngatha. Na kwĩra magakwĩraga tũrugĩre rĩngĩ. Tũirio tũu tũraĩ twega. Ndũkauge shush. Hello. Wĩ mũciĩ na niĩ nĩndagĩra nguo ciakwa. Sawa. Niko. Maũndũ haraka nyeni icio ndũkariganagĩrwo nĩcio. Ndariganĩrwo gũkũhũrĩra thimũ cio. Ĩĩ ngakũririkania. Sawa. By the way, na cũcũ gakwa ndũgetigĩre na ndũkaigua ũkĩinaina. Nĩ ngũkwĩra kaũndũ ndarĩ nera mũndũ. Neno nĩ thiri na ndikwenda ũkera mũndũ. Nĩ waigua? Ndaigua. Aguo nĩ mũnjarugo. Ithe nĩ mũciaya. Shush. Dadi wa dadi nĩ mũnjaruo? Ĩni. Koguo rĩu agĩkwĩra anga cia ing'ori, anga cia ikũmbũrĩ, anga waciarirwe nĩ ing'ori icio. Kana nĩ mang'otore. Shush. No ngorwo na dadi wĩna rĩtwa ta rĩu niĩ ti kĩng'ori. Ndiraigua ngĩmaka na ndũkeinaine. Akwĩra ũthiĩ onake ciaya kũrĩ ithe mũnjarugo. By the way, shush. Kai ũmũthĩ ma wĩ mwega warũgama na niĩ na nĩguo rĩrĩa rĩngĩ ũkoragwo ũhana biribiri. Ĩĩ. No kaĩ ũmũthĩ ndona nĩ wacenjia hanini tondũ ngũĩ shush wĩ mũrũrũ mũno. Reke ngwĩre mwana wakwa. Cira wendaga gũtua na kĩboto. Wa ũrĩa gũkathiĩ gwĩke atĩa? Kũthiĩ. Ndakũmaka nginya guka guo egue ndeto ici ũrĩa akekara kana ũrĩa akauga. Ona enda kũmbũraga nĩ ambũrage. By the way, mĩaka yakwa nĩyo mĩnini gũkĩra yaku. We nĩguo gũtũra tũra kũngĩra. Nĩ ũma. Mĩaka yaku nĩ mĩingĩ gũkĩra yakwa. That is true. We shush niĩ ndingĩenda wone ũru ona waigua. We ingĩruta shush ũngĩ tawe kũ. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ti gũtinda ũgĩtigĩra. Cira ũtue na kĩboto. Ibinda rĩaguo rĩeka atĩa? Rĩakinya. Nĩ naciĩte ngemania o ũrĩa gũkathiĩ kũthiĩ. Ũka tũthiĩ tũkaruge nyeni. Shush nĩ ũrarũmwo nĩ tũnyamũ. Ĩni. Nũmĩtwo niĩ ma. Nĩ wece nĩ namenyerire nĩ wa gĩcagi. Wana atĩa? Ndoka kũgĩra nguo ciakwa. Gũtirĩ nguo ũrecera gũkũ. Atĩ? Gũtirĩ nguo ũraruta gũkũ. Nguo ciakwa igĩrĩ gũkũ. Na kwĩra gũtirĩ nguo ũroca gũkũ. Tũrutire nguo tũthiĩ. Atĩ? Wewe yule kwanza nilikuwa Makate! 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 Ngino elimu nĩ ndũĩ. Itikirota. Korota. Korota kwa aina gani? Get serious. We. Na ndio. Ona kiroto kile mundu arotagia okira ukaigua ni kiroto wakena. Ai. Ati kurota ndengia kuga mbu waku yokirie nginya nĩ imba. Nĩ ndukuga kĩng'oria ngamakothe ndũkarige kĩng'ori. Ai we gwenda bai. Ai. Ati kĩng'ori. Nĩ kĩng'ori ũrĩkũ ũcio? Wakugithia. Sawa. Aya, hiyo penalty imeingia. Sijui dakika imeingia. Lazima imeingia. Eh, ile ilikuwa imeingia. Ah, kuna ingine wacha bonde. Itiwe mam na iroto ici ciaku cia tũgũtoge nginya kuonaga penalty. Imeingia. Imeingia. Nĩingĩra. Nĩingĩra. Ah, ndio watu itara. Mam nake wathiĩ gũtũkaĩrĩra haha na kĩng'ori nginya nĩ imba hakuhĩ mokage gwetha kĩng'ori ũcio ũrakaya nĩ. Kaenda kaya mũno. Hivi. Mam. Amucio kwĩna imba ikaũrio ũhoro ũcio rũciũ. Ũkoragia cia kĩng'ori ndani. Roria ingĩ, kuna penalty ingine.